Ngucanio cia Utongoria University ya Nairobi cironeka kugucĩrĩria mirũgamo ngũrani o gwakia gatagati ka aria maranyita mbaru na aria mararegana na kwamũrwo gwa Stephen Kiama ta Vice Chancellor mwerũ university-inĩ ĩno. Thutha wa itua rĩa igoti muthenya wa ira rĩkĩrũgamia ikinya rĩa Minister wa Gĩthomo George Magoha gũteanĩria kwamũrwo gwa Kiama, umuthi Kiama nĩ eyumĩririe na kuga no egũthiĩ na mbere kũhingia wĩigĩrĩrĩki wake ta Vice Chancellor muthure na gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrũgama. That I'm still available. I released some said I'm still available for consultation with staff and students in order to ensure that the institution continue with its mandate for teaching and learning, for research, that is generation of knowledge, and for dissemination of the same knowledge. Yeah. Kiama augite kwamũrwo gwake nĩ ndeto iraigĩrĩrio ũteti kuona kuma rĩrĩa amũrirwo gũtikoretwo na mateta o mothe na kũrũgamio wĩra gwake nĩ ũndũ wa mũkorire aterĩgĩrĩire. I just see it is just a feeling from some quarters, obviously, where they may believe that perhaps they have certain authority to do certain things, which is an issue that may require further interpretation. You get it? Maya magithiaga na mbere gikundi kia arutwo atongoria a nahau kabere kuma university-inĩ ĩno nĩ maikĩtie mũhwa wao makĩũria honge cia utongoria university-inĩ ĩno gũtĩa watho wa igoti gũtigĩrĩra ngucanio iria ikoretwo kuo itinathararia mathomo. We are happy that the CS acted, and we really want the CS to gazette the new University Council as soon as possible, so that we see another rigorous process of appointment. Or alternatively, the acting Vice Chancellor, Professor Mbechi, has acted in the best interest since Professor Mbithi left. Tunataka shule iheshimike. Chuo kikuu cha Nairobi ni chuo kikuu ambacho kina jina kubwa dunia nzima, si hata nchini peke yake. Na kwa hivyo, zile political wrangles, because there are a lot of political wrangles and a lot of political interference at the top level. We don't want students to be dragged. Kwamũrwo gwa Kiama ta Vice Chancellor mwerũ university-inĩ ĩno gwateanĩirio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku nĩ Minister wa Gĩthomo ũrĩa ningĩ wamũrire Isaac Meroka kũihũria ithenya rĩu. No thutha wa igoti gũteanĩria ikinya rĩa Minister wa Gĩthomo mũthenya wa ira, Kiama no egũthiĩ na mbere gũtungata ta Vice Chancellor university-inĩ ĩno kinyagia ciro yũgathikĩrĩrio tarĩki 5 mweri twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadurwa.